akĩnduta kũrĩ thĩ nĩwetarĩ rũtinĩrio ningĩ akĩhoro amogĩtua kĩmũrĩ nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocaga rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Ũcio nĩ wa gũtũũrĩra tondũ nĩ mũtugi na ningĩ nĩ mwĩhokeku na arũrũka oigire nĩwe ũrima na ningĩ omega kĩambĩrĩria ona mũico wa gũtũũra thĩĩno nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocaga rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Ndirio watigĩtigĩra tondũ ndĩ nake Jesũ mũrũthi wanyu na mũteithia wa thayũ nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocaga rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Itherũ na rĩrĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani ũcio. Nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocaga rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Kwenye kiduru nĩkĩo kũigua kwa mbararia rĩĩtwa rĩake itherũ ariũkagia ngoro yakwa rĩrĩa cucĩka ningĩ nĩ ũteithio wakwa hĩndĩ ya mathĩna nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocaga rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Itherũ na rĩrĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani ũcio. Nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocaga rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Maũndũ ma kũgegania Ara-inĩ rwa Jesũ Ara-inĩ rwa Jesũ tũmũkumie tũmũgoce
gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete. Jesu witũ waigire ũrĩa ũkũnyua maĩ marĩa kũmũhenda kanyata oli oli. Ngoro-inĩ yake kũrĩ therũka njũĩ cia maĩ mega maĩ matarĩ manjuge. Gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete. Gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete. Maria mukora gĩthima-inĩ amwĩrire nĩndie maĩ marĩ muoyo norĩa kũmanyua na kanyota oli oli. Gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete. Gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete. Werũ-inĩ ũrĩa wa mathĩna nyuaga maĩ tondũ nĩ mũteithio wakwa. Gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete. Gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete. Hallelujah. Oh my. Inde ũcio ũkĩte oimĩte irĩma-inĩ na maguta mega makũrathimana. Ona nĩehumbĩte nguo yothe ndĩri na kuga thayũ agĩũka kũndũnga. Shalom shalom. Jesũ thayũ wakwa Melikisedeki mũnene wa thayũ. Shalom shalom. Jesũ thayũ wakwa Melikisedeki mũnene wa thayũ. Akiuma irĩma-inĩ mũtombatania akuĩte thayũ na ũreri mũingĩ. Arĩa acemanirie na mũrũ wa Sara nĩoimaga mbara kũrũana na thũ. Shalom shalom. Jesũ thayũ wakwa Melikisedeki mũnene wa thayũ. Shalom shalom. Jesũ thayũ wakwa Melikisedeki mũnene wa thayũ. Iburahĩmu akĩruta gĩcunjĩ gĩkũmi kĩrĩa atahĩtwo agĩkĩnengera Melikisedeki
Melkisedeki munene wa thayo ona mwana thino itare na thayo tondu niregete mwonokia Jesu ucio ni wa thayo aria mamwititia agiaga naguo ngoro ikaholela shalom shalom Jesu thayo wakwa Melkisedeki munene wa thayo shalom shalom Jesu thayo wakwa Melkisedeki munene wa thayo Komi kiyata yete agikinegera Melkisedeki munene wa thayo agikirathima shalom shalom Jesu thayo wakwa Melkisedeki munene wa thayo shalom shalom Jesu thayo wakwa Melkisedeki munene wa thayo Kwa baradia adwe odite odie na niende kwa damuno adige hota hotaleria maria wekite ndode maike na niende kwa damuno arorire Bye.
muikorokera nayo na mugena bomuno emizine itu Kristo aratwira nayo na mugena bomuno awiraine maitu Kristo aratwira nayo na mugena bomuno ethayo wa Kristo ro muikorokera nayo na mugena bomuno ethayo wa Kristo ro muikorokera nayo na mugena bomuno okiumagara Kristo aratwira nayo na mugena bomuno awiraine maitu Kristo aratwira nayo na mugena bomuno ethayo wa Kristo ro muikorokera nayo na mugena bomuno ethayo wa Kristo ro muikorokera nayo na mugena bomuno emizine itu Kristo aratwira nayo na mugena bomuno orine witu Kristo aratwira nayo na mugena bomuno ethayo wa Kristo thayo wa Kristo nayo na mugena bomuno ethayo wa Kristo thayo wa Kristo nayo na mugena bomuno ona wa meno Kristo arakwira nayo na mugena bomuno ona wa cambio Kristo arakwira nayo na mugena bomuno ona wa gabesa Kristo arakwira nayo na mugena bomuno ethayo wa Kristo thayo wa Kristo nayo na mugena bomuno ethayo wa Kristo thayo wa Kristo nayo na mugena bomuno ena ciana citu Kristo araciera nayo na mugena bomuno awiraine maitu Kristo aratwira nayo na mugena bomuno amizine itu Kristo aratwira nayo na mugena bomuno ethayo wa Kristo thayo wa Kristo nayo na mugena bomuno ethayo wa Kristo thayo wa Kristo nayo na mugena bomuno Aya, rito la katago Martin Chalet na band. Regio jadi wa iria we kore afwane. Eric bakita we kore mwana anya ibasa Santa na gege ulirikane kogura mutu wa ajab. Todo kogura mutu wa ajab. Urangura mutu wa ge kiro keigoro noni gi wa tago korowe moho tani promotion. Ya jabika ushinda no iradhi na bere kura mutu wa gana wa kiro igiri kana mutu wa gima wa kiro igiri wa ajab. Negenda we okorowe dhini wa drui na wata okowe moho tani. Wanoyo geno rada kavuta mkia. Eni doda ke haha oge ko kihoere moho tani na ihenya. Walirikani oge da kavuta mkia ohinya ga star 675 hash. Wahinya oga shoko ga shagura kiro kiro kwera kulika shiriki mirongo iri tano igana ginyege shiriki kiri mwe. Na adama yaku ya igira hau ya muthia we oga ikrone we moho tani. Adama dieta guthie katucoke orore girwe boine. Na Martin wa Janet no ririkane kugura mutu wa ajab. Agetha okorwo wi thiini wa kita itano giki wata kuhutanira ngari muthemba wa Suzuki Swift.
Martin Janet. Twatũire tũrĩraga tũtũire twĩthaithaga mũtũmbi ana ruo twatũire twĩriragĩria gũkua nĩmo maya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩ mũimũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake nĩmo maya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩ mũimũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake kũrĩa gũtarĩ ciana kũrĩa gũtarĩ rugo nĩ kũrainwo ciana rugo cithi-inĩ two ciothe igathira nĩmo maya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩ mũimũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake nĩmo maya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩ mũimũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake Twatũire tũrĩraga tũtũire tũthaithaga mũtũmbi Indiana rugo twatũire twĩriragĩria gũkua nĩmo maya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩ mũimũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake nĩmo maya marĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩ mũimũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake nĩmo maya marĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩ mũimũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake nĩmo maya marĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩ mũimũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake kũgwa mbere yaku nĩ yoru ngũthaitha ndũngĩgirĩkaga tondũ Ngai wakwa nĩ mwĩya mabona wanyona ndoka ngũthaithe ndĩnyihĩtie ndũkandĩre na marakara wamenya nĩ niĩ ndĩrũkũngũra thĩ nawe nĩwe wangũmanirie wonanirie wendani na tha mũrũ wagĩkwe mũtĩ igũrũ wendo tũcinjĩrie onakĩ agĩtiganĩnyie na njathĩke nongererie na kĩongo arũra-inĩ ngoro cio igũcokerere gwĩka wega no mwĩrĩ ndũkoragwo hinya arĩrĩrĩro ya ndawa ndũkandĩre na marakara ririkana tha ciaku nyingĩ nawe rĩrĩa umagĩra mehia wathani wakwa ũnjirithia na ũndũire witũ ibone tha Hey!
Katome toroga hau. Toroga mene hau. Kenya hau. Kenya hau. Okehinga morango Nokehingora Ohingora gani wendo Ekageshokia ngado Morango wahingorire Morango niejetereire Na morango wahingire Ekageshokia ngado Morango wahingorire Morango niejetereire Na morango wahingorire Aya. Thegi roko na ithe mitambo-inĩ ya Kameme FM message irokaga na ciothe tũgaciamũkĩra na ngatho na tũtanamba kũgeithio nĩ Martin atwĩre mwaka mwerũ ũramũtwarithia tatwĩregaine last year nyambe kũmenyithie kaũndũ ndĩramenyithio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa mwena wa Mũrang'a etagwo George Kimani atĩ atumia arĩa mendagia magetha ma mũgũnda harĩa Mbobo harĩa thoko ĩrĩa ĩtagwo ya Reri nĩ kĩheri-inĩ ka barabara ĩrĩa ya Mũrang'a gũthiĩ Maragwa hau ũguo atĩ Washimani ũrĩa ũrangagĩra thoko ĩyo mathaa-inĩ ma kĩroko gũgĩkĩa nĩ akorire ithandũkũ rĩa blue ta rĩrĩa rĩkoragwo rĩkĩhũthĩrwo nĩ arutwo magĩthiĩ thukuru na ithandũkũ rĩrĩ rĩgũithio nĩ ngari ĩno ndĩnakũrĩkana tondũ kiuma speed na ithandũkũ rĩrĩ rĩhingĩtwo na kuburi igĩrĩ o rĩngĩ nĩ ithandũkũ rĩna indo na nĩ marecirĩria nĩ mũrutwo gũtwaragwo kũingĩra kĩrathi-inĩ gĩa form 1 na ithandũkũ nĩ rĩkĩgũire no kwa aciari mararigwo nĩ atĩ angĩkorwo we nĩ ũgũthiaga hihi mwena wa Mũrang'a kana kũrĩa gũthiaga na nĩ mũgũithirie ithandũkũ rĩu no mwaranĩrie na atumia acio thĩinĩ wa thoko na tondũ nĩ rĩhingĩtwo na kuburi igĩrĩ rĩ ona ndũgũthiĩ maũndũ maingĩ ũgũthiĩ kuburi cabi yaku yahingũra rĩ ndũgũkĩmenya kana nĩ mamwe na ithandũkũ tondũ kũrĩ andũ nao mangĩthiĩ kuga nĩ magũithirie ithandũkũ na rĩngĩ ona mũndũ ndarĩ na mwana nginya cukuru ona kũigua mũndũ ngũithirie ithandũkũ rĩu ũgũthiĩ na cabi yaku ũkĩhingũre nĩgetha atumia acio mamenye ithandũkũ nĩ rĩaku. Martin Janet Gatonyo Wambũgua men kwerwo atĩa wĩ mwega tondũ tũtitũrageithĩria Happy New Year. Happy New Year tũregaine last year last year na nĩndakenera Ngai nĩ kuona nĩ akũrorete ona nĩ njokie ngatho tondũ wa kuona kamweke ga ũgatũgoce Ngai Januari ĩno na very good na nĩ Januari ya mwanya mũno Januari yurĩte mbura nene mũno na thengio mũno tondũ wa kũnengera Ngai kamweke tũgacokeria Ngai ũcio ngatho asante sana kamweke watũnengera kamweke oro ũguo kũgoca Ngai nĩ kĩndũ gĩa bata mũndũ witũ Gatonyo nĩ tondũ mĩhũmũ nĩwe ũtũhete kwĩna andũ aingĩ mũno thaa ici marerĩgĩrĩire kuona mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna mũndũ ratanyĩte atĩ Friday ũmũthĩ hena maũndũ egwĩka he mũndũ ratanyĩte atĩ mwaka wa 2024 Januari he maũndũ egwĩka na ndaneka rĩu ithuĩ twĩ muoyo nĩ wega gũtumũra tũnua twitũ tũgakumia Ngai na rwĩmbo tũkamwĩra nĩ wega na program ĩno yarahũka kuonera Ngai kamweke niĩ no njugire ĩrotũra na itheremete ũguo itheremete noguo ũrakinyĩria andũ mohoro na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũkamenyithia andũ macinani ũrĩa bũrũri ũikaire tũgathikĩrĩria magathĩti gathĩti nĩ mũno ũkamĩkĩra kanua wega tũkagoca Ngai nĩ ũndũ ũhoro ũcio thengio na nĩ ndakena nĩ inyuĩ kwĩrutĩra gũka gũkũ nĩgetha tũrute wĩra ũyũ wanjĩrie Ngai arĩa kĩgoco arĩa gogoci na hatirĩ kĩndũ kĩngĩ arĩaga rĩu ngacokia ngatho andũ akũrĩa gwitũ Kĩhiũ Mwĩrĩ kũrĩa nyumĩte Kenyatta Farm Mũrang'a County ndona maima mĩtambo-inĩ mũno andũ akũrĩa Kiambu nginya Nyĩrĩ maima mĩtambo-inĩ mũno njokerie ngatho bandi ĩno yakwa mũno itongoretwo nĩ Pastor Tito wa Bethi igacokererio nĩ Rede wĩha etagwo Royce Mwangi mũndũ wĩtwo Mathai tũkamũcokeria ngatho Masai mwenyewe na Pastor Tito wa Bethi no aigio kiugo kĩmwe tondũ nĩ arahingũra kanitha by the way mweri wa ĩrĩ ndũgĩtũhe ũhoro ũcio Pastor thengio mũno bwana Martin na bwana Gatonye njokerie Ngai witũ ngatho mũno nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ toka kũgoca na thĩinĩ wa Hagai 2 ĩroiga atĩrĩrĩ riri ũrĩa waku wathirire Ngai nĩ aroka kũũcokia hĩndĩ ĩngĩ ya kerĩ koguo arĩa maronete ta wathira nĩ harĩ na ihinda rĩngĩ rĩa kũriũka no gĩe na mwĩhoko wa gũtũra njoke ndirikanie athikĩrĩria a Kameme atĩ mweri 24 wa ĩrĩ nĩguo ndĩrahingũra kĩgongona harĩa Kahawa West thutha wa Farmer Choice nĩho Ngai araheire kĩgongona harĩa ndĩrĩkorwo ngĩtungata o mũthenya wa Saturday mũnyite ũgeni mũno mweri 24 wa ĩrĩ
Oh, good. Na no wageithio ni mutumia wakwa etagwo Biti wa Maitha. Oh, ndageithika. Na tuthikiririe muno. Na ndu wa agenda ri. Tugaka ndiwe kana ni kaina. Tugeithie rinde ndikioi. Asanteni sana Ngai witũ amũrathime gatonye. Na maimbosu witũ Martin twakena muno. Na tabarĩra ĩno yanyu Ngai endelee kũmĩhe favor na grace. Amina. Nĩ ũndũ wa mũnyitagĩrĩra iheo citũ. Ngai witũ amũtũrie muno. Nĩ tagwo Lois Mwangi nyina nginya. Ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ. Nyĩmbo icio ciothe ciĩ kũrĩa YouTube. Ma subscribe na Ngai witũ nĩ akũmũrathima muno. Thank you so much. Twaima haha gatonye. Mũrathi kũrĩa Rwai. Ũmũthĩ twĩna kĩgoco kĩnene mũno gĩa Kameme TV. Okay. Igũkorwo ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa roundabout ya Rwai. Tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Reverend Maina wa OTC. Koguo aikari othe a Rwai, aikari othe a Mwiki, aikari othe a Githurai, aikari othe a kũrĩa gwĩtagwo Rwai, koguo othe kwambata tucemanie mũthenya wa ũmũthĩ twambararie Ngai na tũmũkumie. Asante mwĩtaga macokereria kĩreke macinani nĩ ũgũtwĩra nĩ ndokire Zambezi na ngana mũndũ we warĩ handũ harĩa mũico ndagocete ona hĩndĩ ĩyo nĩ wĩkĩtaga kũbia ka white tũkwaĩ na kũrinwo ingĩ rĩ rĩu ndũ mecege nĩ kĩremba gĩũka kĩingĩranĩte ũguo Ngai akũrathime na ngĩona gagĩkorwo gĩgĩthaka atĩa nĩ kĩega mũno very nice ona gĩkĩ tũgũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kagio ũguo Sunday yũkĩte tũkorwo tũgĩtangatha kũrĩa aikari a Kagio twetererei nĩ tũroka thengiũ twakena ahũri akwa indo Ngai amarathime na meke maũndũ mega wĩra wao marutaga ona carving nĩ tondũ wa gũtwoya ona mũmwĩtaga madamu mwega gũkũ kaitũ gaka kanyoroku kajetwo njuĩrĩ njega kokogwa nĩ atĩa nĩ rĩkĩrwo mũkũrinũ no ndĩra Etagwo Stacy atĩa thengiũ mũno thank you so much gũtũrutĩra wĩra mwega asante shalom shalom thengiũ mũrathimo mũno na Ngai amũhe mwaka mwerũ mwega wa irathimo amina haya reke tũthiĩ